they inspected were safe. Just a sample. And about 8% were fair. So you're talking about the whole lot of the others being unsafe buildings. So the rot is deep. Thina ungi weyumiritie na njira nene ni thina wa ungumania uria urerekana kurumia na miri makiria wabici-ini cia kuhitukia miako thirikari-ini cia kaunti. Riu ataramu aya makiuga haha niho thina munene wambagiriria na miako muthie gakwo itakinyanire. Can NCA, the National Construction Authority, blacklist all contractors who have issues? Make it public. Let us know who are those directors. Can we be guaranteed by Nairobi County, one, they will curb the corruption that developers are using to circumvent the law? Kuona miako minene na makorofa makoretwo magikunuka ta makuno makiri icigo-ini imwe cia guku Nairobi. Ataramu aya magatariria ati haha niho mbugi ikuire muriha. Amu guku nikuo ungumania wiyumbikite. Ataramu anene makihuthika ni ene miako gukungia wara kuhitukio kwa miako yao magitiga Kenya ugwati-ini munene. These few consultants have been bought by developers and they are colluding with county officials to make sure that everyone else doesn't do the job. Professionals are not really interested in working in the counties because of what is going on in the counties, the intimidation, and what they're being forced to do, and so on and so forth. Kurigana na Sylvia Kasanga, kumagwataniro ya shoria miako ya The Association of Architects, ona mufangira wa tauni itiganite na micii minene, ni undu ungi wagararitwo riu ene miako, makiaga guthingatithia haria maraka miako yao, na muthia miako ene gacungiririo kumomoka. Any developer can build anything anywhere. Zero plan. As long as you have some money, you go and get an approval for anything anywhere. You can build even a house in between two industries that are removing black smoke. Harunia Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Ripoti yo ya Bataru itunegereria mweke wa guikiria o hanini rugathiore mutambo ndiracokereria. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Giki tabarira-ini ino turakurehe hakuhi na gukinyaniria kiroto giaku na gukurehera nyumba o ndumwe na migunda ya raithi iria ungigwatira uhuthu wita muguri kana muigithia wa mbere. Oho nitukunyitanira na mutaaramu wa mbeca akuiyire thiri cia uria ungikomberwo mbeca raithi thutha-ini tuingire kona ya ugemu niguo uheo motaro ma uria ungibanga na guthakaria nyumba yaku hamwe na mangi maingi. Ino ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma kuhiga iria kiroto giaku. Nyitanira na ithui kiumia giki wona ciehanda thaa 2 cia utuku na ota mutugo o mundu ni murore. Mwirari ni ndacokereria na tugithie na mbere ni ati kiama kia mandagitari guku bururi-ini KMPDU ni giukirire thibitari cia andu kiumbe ndumwe na thibitari iria ikoragwo rungu rwa makanitha ni uria ikoretwo ikiandika arigitani kuma mabururi-ini ma nanja na matanya ma kumariha mishara ya igoto.
Mwandiki munene wa kiama giki niwe ndagitari Davji Atela augite no nginyagia mendekithia ma kamiti ya kuramata mishara ya aruti wira a muingi SRC marumiriro ni anyiti itemi othe sector-ini ya ugima wa mwiri na hwarigitania guku bururi-ini aria makinyanirie ikiro makabaga kuheo mieke ya mawira mbere ya gutungatira a Kenya mbere ya gucoka gwetha arigitania gikuma mabururi-ini ma nanja. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Utongoria wa kiama kia arigitani KMPDU ukiriire mathibitari maria makoretwo makiriha arigitani mishara ya igoto makiuga undu uyu ni wagarari wa ihoto ciao o hamwe na kwagarara mendekithia makamiti ya kuramata mishara. Long live union, long live, long live. Kuringana na KMPDU ihinda-ini ria miaka ena arigitani makiria ma 3,000 kuma mabururi-ini ma nanja nio mokite gutungatira arwaru mathibitari-ini matiganite guku bururi-ini kuria makoretwo makirihwo mishara itaratwarana na mendekithia makamiti ya SRC. So this issue of self-hate where we think that foreigners are better than the locals must stop. This issue where we take the brightest of our children, parents selling land, help, paying. Just training one doctor costs 5 million shillings. Most facilities, private and public, have resorted into some locums offering 200 shillings per hour, some offering 300 shillings per hour, some offering 150, out of the desperation that there are so many other foreign doctors that have been brought in that will accept anything. KMPDU yugite undu uyu urakinyanirio ona thengia wa bururi wa Kenya gukorwo uri na namba nene ya arigitani matari mawira no ni gukorwo imwe cia thibitari itikoretwo na matanya ma kuriha arigitani mishara na njira yagiriire magakinyaniria matua ma gwetha arigitani nja wa bururi. They have decided to resort to import this particular workforce while they disregard the permit D, whereby it is required that before you actually bring any skill outside, you must ensure that they don't exist. I know of a hospital here in Nairobi where they had one who could not even do a simple vaginal examination and she is running maternity. Kiama giki kinyitite mbaru murugamo wa minista wa ugima wa mwiri Aden Duale wa ati arigitani aria makinyanirie ikiro cia kurigita arwaru guku bururi-ini nio mariheagwo mieke ya mbere gutungatira arwaru na oho makamukira mishara kuringana na wira wao. The recent organ transplant scandal is not accidental. It is inevitably outcome of institutions that disregard the dignity of the workforce in those particular facilities. Marihi matwikiru ni kimwe gia itumi iria ciirikanite iracungiriria aruti wira mathibitari-ini gukorwo matari na uigiririki riria maratangikira arwaru. Riendekithia ria KMPDU ari makinya ma kiwatho matacukirio aria maranyamaria aruti a wira. Ngiribotera Kameme TV getwo Wambui wa Njuguna. Na tukira riboti ingi igeria ria mundurume mwe wa miaka 30 kuma mwena wa Murang'a kuhimbiria muti kwa ihinda ria mathaa 80 nirikinyire muthia mathaa-ini ma thaa 11 cia rucini kirogo kia umuthi thutha wake kurekia muti na gucoka kuringika kurumirira kuhimbiria muti ucio kwa mathaa 79. Mundurume uyu uria wikaine ta Jimmy Irungu ateng'eririo thibitari-ini wa Murang'a kuria maabitha a urigitani maugite ni agumeirwo ni thina wa ciiga imwe o undu umwe na ciiga imwe kuremwo kuruta wira o undu umwe na higo ciake gukorwo igurarite toria mwandiki witu Alfred Kinothia aratariria. Igeria ria Jimmy Irungu ria kwimbiria muti mathaa 80 riringire ihiga o ithaa rimwe tu mbere ya itanya rike gukinyanira thutha wake kurekia muti na kuringika. Thutha wake kuhimbiria muti mathaa 79 Jimmy arigikire mathaa ma thaa 10 cia kiroko kuria ateng'erio thibitari-ini munene wa Murang'a kwamukira urigiti. Hindi rio gwika giko kiu gia guikara handu hamwe mathaa ta 72 na hihi nduraria nduranyua urugamite o hau mwiri waku ukoragwo wi ugwati-ini. Kuo ni tungioria mundu wothe ungikorwo akienda gwika giko ta kiu ambe oke thibitari athimwo ni ndagitari onwo kweri ugima wake wa mwiri no uhote kumiriria undu ta ucio wa ihinda iraya. Koguo ithuĩ as a county government
that cause ni cause ya kihoto but no gauga umane twagie tobe to focus on his personal health tondu fatani kwamba mwanake ucio akorwo anyitirirwo aciari ake ni maramubatara andu amuranga ni maramubatara na koguo focus nene ambe korwo on his personal health na kurikava gwake. Kuringana na ndagĩtarĩ mũnene wa higo thibitarĩ-inĩ ũyũ James Kahũra, Jimmy akumirwo nĩ thĩna wa kunogerera mwĩrĩ, wagi wa maĩ mwĩrĩ-inĩ na ciĩga imwe cia mwĩrĩ kwaga kũruta wĩra, na kũrĩa augĩte atĩ higo ciake nĩ cikwambĩtie kũgurara. Nĩtũkorire atĩ ciĩga ciake nyingĩ ta higo ona ngoro ona nginya meciria nĩ mekwanjĩtie gũtuĩka affected, na twanjia kũmwĩka kĩndũ gĩtagwo resuscitation, twamuhe maĩ marĩa magĩrĩire, ndawa iria ciagĩrĩire, na rĩu nĩ acokete wega tondũ nginya rĩu nĩ arahota kwaria, blood pressure yake nĩ njega, higo ciake nĩ irathondeka mathugumo wega nginya na mathugumo maingĩ, na ngoro yake nginya blood pressure nĩ turona nĩ njega. Ũingĩ wa andũ ũrĩa ũkoragwo mwena ũrĩa tukiona tũngĩmitwo cancer center twambe tunyihanyihie pressure ĩkoragwo thibitarĩ ĩrĩa ngũrũ tondũ andũ kũrĩa makoragwo magĩkoma erĩ. But of course ona tweka ũguo bado tũtieteithirie pasera tondũ andũ ngwĩciria nĩ magĩkaga gũkũ mũno. Ndagĩtarĩ Kahũra augĩte thibitarĩ ũyũ nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora Jimmy kwa ihinda rĩa mathaa 24 nĩguo gũtigĩrĩra na thĩ na mbere na kũgĩa mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ. Koguo twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mwĩrĩ wake ndũkwenderea gũthũka, ndũkwenderea gũgĩthũkio nĩ ũndũ wa ihinda rĩu inene araikaria atarĩ na toro, arũgamĩte muscle ciake ikĩruta wĩra. Nĩ tũramenya atĩ thutha wa mathaa 24 to no nginya tu observe mũndũ ihinda rĩiganĩte nĩgetha tukamenya for sure ndathũkĩte ciĩga ingĩ. No tũrona atĩ ũrĩa hana thutha wa mathaa 24 hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrekereria. Oreti arĩa makurunie na mageria ta maya magatigĩrĩra nĩ mathũrimwo wega nĩguo kũmenya ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra mena maabitha a ũgima wa mwĩrĩ hakuhĩ nao nĩguo gũikara makĩmathũrimaga. Nĩ agĩrĩirwo gũkorwo abangĩte na mandagĩtarĩ makorwo mamũrigicĩirie ihinda rĩu areka gĩko kĩu nĩgetha haumĩra ũgwati ũtuĩke wa gũtangĩkĩrwo ona ihenya. Ona hihi ingiuga bahati ya Irũngũ nĩ gũkorwo ararĩ hakuhĩ na thibitarĩ, no ũkimagine mũndũ ũcio angĩkorwo egĩcagi kũndũ gũtangĩkinyĩka, no tondũ ararĩ hakuhĩ na thibitarĩ nĩkĩo ahotete gũthangĩkĩrwo na agatuĩka ũgima wake wa mwĩrĩ ndũrĩ hatĩka-inĩ. Ona thengia wakorwo agũmĩirwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ, acokire kũnyitanĩra na mũingĩ wa Mũrang'a gũthiũrũrũka taũni ya Mũrang'a gũkũngũĩra rekondi ĩno rungu rwa ũramati wa hakuhĩ wa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ĩtwakwo nĩ Alfred Kenothia wa Maina. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ciĩko cia wĩici wa kanitha-inĩ nĩ ciongererekete kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Wĩici wa ica ikuhĩ ũrĩ kanitha-inĩ wa Love of Jesus kũrĩa ekinaĩ maraire macini ya ciringi 70,000 hwaĩ wa ira. Kũringana na mũhunjia wa kanitha ũcio nĩwe Pastor Mugendi, ekinaĩ aya maraingĩrire kanitha na njĩra ya kwambũra mabati mwena ũmwe wa kanitha na gũcoka gwĩthara na mixer ta ũrĩa Gathoni wa Ng'ang'a aratarĩria. Ciĩko cia wĩici makanitha-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ciongererekete. Kanitha wa Love of Jesus mwena wa Kĩbingo nĩ ũbunjĩtwo na kũiywo macini-inĩ ekinaĩ. Kuna wĩici ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩbingo. Kanitha ũyũ mĩeri ĩrĩ mĩbĩtũku nĩ tuĩirwo tokeni kanitha-inĩ ũyũ na gũtirĩ kwamenyekana nũ ũiyire tokeni kanitha-inĩ na no twaribotire bado. Kũiya indo cia kanitha no eretere kĩrumi na angĩbota atũcokerie tũngĩkorwo na thayũ mũno. Pastor James Mugendi ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ nĩ atarĩirie ũrĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mahoya na makĩnyitithania macini nĩguo macokire kuona harĩ macini ĩiyĩtwo. Na rĩrĩa tuingĩrire mũtungatĩri ingĩra akĩthiĩ ngĩmwĩra ambe a connect speaker as in a connect macini na athi go connect macini akĩrutania na ngĩingĩra ngĩrora mwena ũrĩa tuingĩragĩra kanitha ngĩkora kanitha ibati nĩ rĩteme. Tũroria thirikari ĩtũteithĩrĩrie kũnyita arĩa mangĩkorwo mekĩte gĩko gĩkĩ tondũ ti gĩko kĩega kũiya indo cia kanitha, nĩ gĩko kĩna magigi. Na thutha wa gũtuĩria nĩguo makorire ibati rĩkũrĩtwo mwena-inĩ na haha nĩho ekinaĩ aya maingĩrĩire na gũcoka gwĩthara na macini ya mixer ya ciringi 40,000. Nĩ tũkoretwo tũgĩcemania maboya gũkũ na mũthenya wa Monday nĩ tuokire haha na kwarĩ o kwega
muthenya wa Tuesday tugioka no muthenya wa Wednesday tugioka bwaini ni twakorire kanitha witu utemetwo mabati na tukiyo mixer. Nĩ gĩko kĩrehete wagagu kũrĩ aikari kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ, kuona ceceni ya borithi ĩrĩ makinya manini tu kuma harĩa kanitha ũyũ ũrĩ. Maũndũ aya ma insecurity gũkũ nĩ makoretwo me maingĩ, especially mabinda acio ma thigũkũ. Nĩ ũrakora atĩ ona wanabiashara arĩa angĩ gũkũ itũũra rĩa Kĩbingo na Inoi ward okuothe aruma nginya kũrĩa Karĩ-inĩ. Ngera borithi na tukiripoti na borithi igĩtwĩra nĩ igwĩka ũrĩa nĩ ikũthuthuria na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtimbarũ tũrona kĩthurio gitũ na tũtimbarũ tũrateithĩka. Gũtingĩtuĩka atĩ kanitha ũrĩyo na rũthingo rwa kanitha rũnyitanĩte na rwa borithi na kanitha gũkĩiyo. So thirikari ndĩramũria na gĩtĩo ingĩrĩra igatagatĩ nĩ twethe arĩa mararuta uhalifu ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabarĩ ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku, nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good, we wĩbange. Mwiroreri nĩ ndacokereria tũingĩre ikĩrĩka rĩa gatatũ na tũgũthiĩ riboti ya kĩhani atĩ kũrĩ na guoya na kĩagago o ũndũ ũmwe na hahũ itũũra-inĩ rĩa Mũthara mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa airĩtu erĩ a thukuru kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu. Erĩ acio morire kuma tarĩki 24 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mũingĩ wa mwena ũcio na kĩmako makĩyũria nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩathire na mbere na gũcũngĩrĩra airĩtu acio erĩ kũra na hihi mangĩkorwo marĩkũ. Mwarĩki witũ mwena wa Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Kũrĩ tarĩki 24 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, Nerion Elias Muthoni ũrĩa nĩ mũirĩtu wa grade 6 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũthara orire atũmĩtwo nĩ mamu wao nduka kwĩ rũcinĩ mita 700 kuma kona ndaigana kũhũndũka na mũciĩ. Ona thengia wa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya wĩteithie, andũ a bamĩrĩ ya Muthoni matuire na kĩgirĩko na ciũria itathiraga o mũthenya makĩriũnga matũũra-inĩ kũmwetha hatarĩ umithio. Rũciaro rwakwa ahotomerie kĩoneki. Kairĩtu kau nĩ ka my second born, my first born ndakoretwo ahikanĩtie.
koguo niko kanjĩtire cũcũ rĩa mbere. Ũguo nĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩte na ngoria. Mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩa kiuga atĩ ingĩhinyĩrĩrio mũno nĩ thũ, ng'aragu nyota na gĩa kwĩhumba, ngwĩtaga baba no kanjĩtĩka. Ũguo nĩ njĩtĩte Ngai tondũ nĩ ndĩmwĩtaga na akanjĩtĩka, na nĩ njũĩ ona rĩu nĩ anjĩtĩkĩte. Nĩ tũmwethete kũndũ guothe, itũra rĩrĩ rĩothe, ona kana bũrũri wothe handũ yarũma. Niĩ ndirĩ ndahurũka, tiga rĩu nĩ nduka ta igĩrĩ ũguo hurũkĩte ngakĩhorerio meciria nĩ mami akanjĩra hurũke ndigakĩe gũkĩgwĩra barane. Nĩ thiũrũrũkĩte bũrũri kũndũ guothe, Kĩhiũ Mwĩrĩ kũndũ guothe, nginya Kĩrĩmambogo. Nĩ thiũrũrũkĩte kũndũ kũingĩ mũno o ngĩetha wagĩrĩru, ngĩũria ta mũciari, mwana wakwa ũyũ ũteithio ũrĩa mũnene harĩa ũngiuma nĩ harĩ ithe. Kuma kwa mũciĩ tũgathiĩ thabarĩ inyihĩre kilomita 1 nginyagia mũciĩ-inĩ kwa Lucy Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũrutwo wa form 3 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania, ũrĩa worie na njĩra ĩrĩ na kĩrĩga tarĩki 4 Januari mwaka ũyũ, mũthenya ũmwe mbere yake gũcokereria mathomo. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno, wĩteithie haraihu mũno na ithuĩ. Police station ya wĩteithie ũngĩtara kuma haha gũkinya wĩteithie nĩ haraihu, ona ũngĩhũthĩra nduthi kana ngari, ũngĩkorwo nĩ ũndũ ũrĩ ũgwati-inĩ nĩ ũgũtĩki ihinda inene mũno, koguo ũndũ ũcio ũngĩkorwo uma wa emergency ndũngĩhotekeka. Hĩndĩ ya icera rĩake itũra-inĩ rĩrĩ, MCA wa wĩteithie Ngugi Mũibũri ũrĩtie honge cia borithi bũrũri-inĩ kuongerera ngari cia mĩrigo ngodi-inĩ yake, akiuga makoretwo makĩhatĩrĩrĩka gũkinyĩria mũingĩ motungata ma ũgitĩri. Wa mbere atĩ ũkorwo gũkũ itũ wĩteithie twĩna thĩna mũno wa insecurity, nĩ gũkorwo atĩ tũtirĩ nginya ngari cia patrol. Na rĩrĩa mũthigari agũtũmwo handũ ateithie handũ hagĩa na ũkora kana hagĩa na ũndũ ũhanĩkĩte, mũthigari ũcio nĩ atĩkĩre time mũnene mũno, wakinya hau no nginya hũthĩre nginya bodaboda. Thirikari nene, thirikari nini, ithuĩ kĩrĩa tũrahoya mũno, twĩna kĩwanja kĩa borithi na nĩ tũreyaria mũno, okorwo nĩ proposal icio cianandĩkwo nĩ tũroria nĩ atĩ ũngĩtwetereirwo twĩke nĩgetha twakĩrwo borithi, angĩkorwo tũtigwakĩrwo borithi na kwandĩka proposal. Me am a very good mobilizer. I will mobilize people and we will build it community with the community. Borithi mwena wa Juja merĩire mũingĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo, makĩhotha gũtigĩrĩra airĩtu erĩ nĩ monekana macokerera aciari ao. Ngari cia gwĩka patrol thĩinĩ matũra maitũ mũno, and especially itũra rĩa Mũthara, kũrĩa nginya gũtarĩ nginya police post. Andũ acio mabindaga mathiĩ haraihu mũno nginya gũcika security personnel handũ hamwe haraihu mũno. Koguo itũra rĩu no njũrie atĩ thirikari ĩtwakĩre station o police post there, na makĩria mũno the entire ward ya wĩteithie kũrĩa tũtarĩ na ngari ona ĩmwe ĩkorwo atĩ ithiũrũrũkaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na tũrĩ o kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ ahũthĩri a barabara ya Kagwe gũthiĩ Gĩthũngũri ĩrĩa yũĩkaine ta Moi Road gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Arari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makaĩte kumana na marima marĩa marĩ barabara-inĩ ĩyo, makiuga rĩu nĩ ihotometie mĩhang'o yao ya oro mũthenya, rĩu magĩcũngĩrwo gũthiũrũrũka ng'endo ndaya nĩguo mathiĩ kũrĩa mũndũ arathiĩ mĩhang'o yake ya o mũthenya. Moigĩte nĩ gũkoretwo na wĩgucia mũnene kana wĩkururia mũnene harĩ waki wa barabara mwena wa Arari, rĩu makĩũria thirikari ĩke mĩtũkĩ kũrĩkĩrĩria barabara ciothe iria ikwamĩte mwena ũcio mbere ya ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wambĩrĩrie kũhiũhia ngwatĩro. Wambui wa Icũgũ na ndeto ĩno makĩria. Mwaka wa 2018 mweri wa kanana nĩguo waki wa barabara ĩno warugũririo nĩ President William Ruto rĩrĩa arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na gũkinyĩria rĩu barabara ĩno ĩihũrĩte marima marĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩthinga na tĩri mahinda kwa mahinda. Kũringana na aikari arĩa mahũthagĩra barabara ĩno, maugĩte ĩkoretwo ĩkĩmonia ruo runene kumatwarithia anduthi na ngari cia ũkui wa mũingĩ, makiuga matikoretwo makĩhũmũka gũthiĩ ngereci nĩ mĩtiro ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ĩno. Mathĩna maitũ nĩ bara, wa mbere nĩ bara, wa kerĩ nĩ bara, na wa gatatũ nĩ bara. Tondũ andũ arĩa twathurire anene aitũ matũraga matũhenagia gũkũ. Hĩndĩ ciothe magatwĩra mbia nĩ nyoneku, nĩ manetwo mbia, bara nĩ ikwanjio, matũraga ũguo. Nduthi citũ tũgeretie gũcitura nĩ tũremetwo tondũ spare part nacio nĩ ciagĩire goro. Okorwo nĩ magũrũ tũtirahota gwĩkĩra tondũ mbia tũtirĩ nacio mĩhuko. Tũrũkuma haha kinya Gĩthũngũri kĩũmbetinĩ mũno. Rĩu gũcoka kuma haha ũthiĩ kũrũgatio Matimbĩ na Kambũrũ na Kagarĩ, coka gũthiĩ Gĩthũngũri-rĩ, ona athii nĩ marahithĩka mũno tondũ marahithio goro, na haha nĩ njĩra nĩ nguhĩ mũno ũrĩa ũrarĩhia raithi. Rĩu kuma haha kinya Gĩthũngũri ciringi igana, gũthiĩ arĩhio ciringi igana.
Guthuka gwa barabara ino gukoretwo gugicungirirĩa hathara nene makiria kuri athii. Joyce Njoki umwe wao agitariria menyamariko iria atungitio niyo na kuona mwaka uyu utanyitwo gukorwo ugiakiriria uteti wa githurano kia mwaka wa 2027 muingi urathingiriria barabara ino ndigakorwo niyo igutuika gitumiro kia ateti aria maretha iturwa itiganite mwena uyu. Na tariu nie mweri imwe ri ndiragwire na haha nduthie kieherera irima ona no murakiona guoko guko gwakwa ndiraguthirwo ona rina irima nie ihoa rire ikihoa ni atiri na tirita rimwe tono na hindi ngi nigikorwo urite no ndiragwite haha na no atumia ni mukiwe ni yakwinyitirira na ni tukiruta tu biashara na ni muthiru akwa aragikoretwo agiku. Ihinda riri ni rorete ria campaign ni meguka matuhenererie guku na mitu na tucui na kiria kingi na icio ciothe ni tuhu wa tuhu tondu ni tuhota kwiyethera mutu ucio kana sukari ucio no ni matwikire maendereo ta kuria tuonaga mena ya Gatundu kana kuria kungi kayo marutaga mbia kumarahota guthondeka barabara. Mathina maria tuonete ta nini mwenyewe iguru ria barabara ino ni ati githunguri andu ngiraga macica ihinda inene muno no thutha wa barabara hindi ria yarehire thina marima ngiona no guo ndirathi ngitonyaga ngaraji ikibidi riu njenjie murithĩria wakwa wa kuhe ng'ombe macica ucio ni imwe hathara iria nene tuonete. Thirikari ithii na speed nigetha to make sure ati andu aitu ni mateithika na barabara icio kuona ati irathie ciakinya procurement kuni kuiradire na gakora kuria kungene gwakwa bara no gwitũ itirakwo. Ona gutari uguo MCA wa Kijabi Nyũtũ wa Mwere ni urite miango ya waki wa barabara ino iria ni ya makiria ma kilomita 7 kuhikahikwo kuona kaingi muingi mwena uyu wa tetani kwigucia kwa waki wa barabara makoretwo magikirio na barabara itingiakika na kurio magena wetereri uria umanogetie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagwe gicigo bunge kia Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, Njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Arutwo matanyiheire 4,000 kuma kaunti-inĩ ya Nairobi ni mamukirite uteithio wa scholarship cia mathomo kuma kuri wabici ya governor wa Nairobi Johnson Sakaja. Akiaria hindi ya kuruguria scholarship ici, Sakaja ni atariirie mubango uyu ukuthira muigana wa shiringi milioni 170 ta uria Ngina wa Wandurwa aratariria. Thutha wa gweterera kwa ihinda ria mwaka umwe, riu aciari aria maikitie ihoya kuri thirikari ya county makienda uteithio wa scholarship cia mathomo no mahumuke. O ni thutha wa governor wa Nairobi Johnson Sakaja kuruguria mubango uyu umuthi kuria makiri ma arutwo matanyitwo kugunika. And therefore I'm proud to announce this first phase of the 170 million shillings scholarship program. It benefits Asante approximately 4,000 bright and needy learners from the city ambao wako national and extra county secondary schools. Scholarship ici iheanitwo kuri arutwo thiini wa county ya Nairobi aria mathomagira thukuru iria ciri guku thiini wa county ya Nairobi ona nja ya county. These parents today they come here with hope. The one thing you've restored to these parents is hope, kwamba watoto wao mwaka huu watakuwa shuleni. The scholarship program is about dignity. It removes uncertainty for parents. It restores confidence for learners, and it allows schools to plan better. Behind every voucher today that we're going to give out, every family is going to breathe a little bit easier. Hamwe na tafarira ino, thirikari ya county no iranire guthie na mbere kugacirithia tafarira ingi ari hamwe na githomo kia nathari, tafarira ya irio mathukuru-ini, waki wa irathi hamwe na mangĩ. We are encouraging the Ministry of Education to keep investing in primary schools and secondary schools for our children. Watoto wetu wa secondary school wala kwa day schools najua pia wanaumia. Kuna wengi wametuomba tupeleke dishi na county pia kwa day secondary schools. And it's something we're looking at to see if it is possible. Ona kuhanoro uguo, Sakaja akiuria aikari a county ya Nairobi kuriha magoti kuona ono uguo tafarira ici ingikinyanira. Watu wa Nairobi, ambieni wenzenu walipe kodi, walipe business permit, walipe land rates. Hiyo ndio inatoa pesa ya hii scholarship.
hapo ndo inatoka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa. Na rĩu tũingĩre iharo-inĩ tũcũthĩrĩre kũgwatinda atĩa na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kamĩtĩ ya Olympics gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NOC nĩtugĩte timu cia bũrũri cia mũbira wa gonya cia athaki mũgwanja o mwena wa arũme Shujaa na mwena wa airĩtu Lionesses, na ũrũgamĩrĩri wa timu ici na mweke wa mathomo rungu rwa kĩama gĩa thĩ kĩa Olympics nĩyo IOC mbere ya macindano ma Olympics ma mwaka wa 2028. Ũrũgamĩrĩri ũyũ wa $50,000 kũhotithia timu ici cierĩ kwamũkĩra mathomo na meharĩrĩria ma gĩkĩro kĩa igũrũ mbere ya mambĩtie thabarĩ ya gwetha tigiti wa Olympics. Timu ya arũme ya Shujaa inyitĩte itemi macindano-inĩ ma Olympics maita matatũ, nayo timu ya Nyarari ĩgĩthiĩ na mbere gwetha mweke wa kũnyita itemi rita rĩa mbere. The girls are very motivated. We have new players who have come in from the 7th circuit last year. Girls with energy, girls who are motivated, girls who have the same goal with the team goals, and we are looking forward to LA. Our journey to LA 2028 begins with going back to the to Division 1. If we go back to Division 1 and finish top 4, we'll have